Ah, vipi kijana, mambo? Twĩ haha nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ ũndũ wa kũgio nĩ mĩkora ĩ haha na mĩici ĩno tũiyĩtwo thimũ na mũndũ ũcio gũthiĩ kũnyita mũndũ to ũmwe ũguo atĩ mũmũ discipline maroka marĩ aingĩ na tũhiũ na macuba maugaga cinjaua nĩ ngeni nene mũno nĩ ta kĩũndũ gĩthondeke. Rĩu ithuĩ tũrahoya atĩrĩrĩ, tũmũndũ tũu to ti andũ rĩ, tũmũndũ tũu twehererio handũ harĩkũ tũhote kũruta wĩra na nginya customer aitũ marute wĩra wega moke tuone mbeca tondũ tũgiirwo nĩ andũ aya mũno. Maiyaga abiria, makanga, matereba, gũtirĩ mũndũ mataiyaga na matiĩtigagĩra na nĩ ta makoragwo mena backup tondũ matimakaga na gũtirĩ ũndũ mekaga tondũ mangĩũka handũ ta haha rĩ no moke metwo mũndũ nginya ta 50 mũndũ ũmwe wao angĩnyitwo anyitĩte thimũ mokaga ta 50 kũmũrĩria na no meke ngero njũru mũno tondũ matimakaga. Rĩu tũngĩhoya thirikari kana borithi kana mũnene wao no barabara nĩ hinge gũtirĩ wĩra tũraruta haha na twauga gũtirĩ wĩra ũrarutwo tũtonete kĩhonia gĩa tũmũndũ tũu twehererio ha ĩyo haha o ũguo tu. MCA gũkũ twĩna MCA twĩna MP maũndũ maya nĩ moĩ atĩ anake aya maiyaga andũ magacoka magakorwo me gĩkundi kĩnene tondũ mathi maheana mbeca nĩ moimaga no nĩ mabataire gwetha njĩra ĩngĩ kũrĩa anake aya matuĩke nĩ kũragwo mekũragwo methe njĩra ĩngĩ thondeka mawĩra nĩgetha anake aya makorwo mena mawĩra ma kũruta. Mateta maitũ nĩ atĩrĩrĩ, twehererio andũ acio gũkũ tũhote kũruta wĩra tondũ nginya customer citũ itingĩingĩra ngari haha rĩu nĩ marora tondũ nĩ maraiywo na andũ acio nĩ aingĩ ti atĩ nĩ mũndũ ũmwe nĩ andũ makĩria ma andũ 20 ũguo nginya borithi ngwĩciria nĩ mamoĩ.